Arĩ rita rĩa kerĩ kuma aiyũkia wathani ta gavana wa gatatũ wa kaunti ya Nyandarua Ndagĩtarĩ Kĩarie Badilisha akĩarĩria mbunge ya kaunti ya Nyandarua augĩte nĩ arerahĩra thirikari yake gũkorwo ĩkinyanĩirie tabarĩra citiganĩte cia ũthii wa na mbere, ũndũ ũrĩa ũgacĩrithĩtie motungata matiganĩte kũrĩ mũingĩ. Tũheanĩte basarĩ cia mirioni 420 tũgateithia ciana 100,000 kũingĩra macukuru, na mwaka ũyũ nĩtwongerera ciana ingĩ 35,000. Tũhotete kũheana AI subsidies ya ciringi 400. Nĩtũcavĩte ng'ombe 9,000 kuma mweri wa June, na arĩmi aitũ nĩmakeneire ũndũ ũcio mũno. Nĩtũheanĩte Napier grass gũteithĩrĩria ũrĩmi ũcio wa ng'ombe. Kũhana ũguo, Badilisha augĩte kũrĩ na tabarĩra citiganĩte cirũgamĩte kumana na thirikari nene kwaga kũrekereria kĩgĩna kũrĩ thirikari ya Nyandarua ũrĩa kwagĩrĩire, na ũguo akoria ministry ya kĩgĩna kũmũrĩka ũndũ ũcio nĩguo tabarĩra icio citikahĩnge motungata. Aggregation park twaguo turute mirioni 250 na national government 250. No gũkinyĩra ihinda rĩrĩ mbeca cia national government nĩ icereirwo itiroka. Nĩtwereirwo stadium ndĩanjĩrĩirie. Ajumbe mbunge-inĩ ya Nyandarua nĩmanyitĩte uge ũcio mbaru makiuga imwe cia tabarĩra iria cikinyanĩirio nĩcigunĩte mũingĩ na njĩra nene. Kĩrĩa tũngĩhoya no thirikari nene tũrĩa Council of Governors maroririe ĩtĩkĩre kũrekereria mbeca cia counties, tondũ nĩ mũĩ funding ĩrĩa yumaga kwĩ equitable chair ĩngĩaga gũka, it is almost 90% ya funding cia counties no iremwo nĩ gũkorwo igĩthiĩ na mbere. Speaker wa mbunge ya kaunti ya Nyandarua Wachira Waiganjo augĩte mawatho marĩa mahĩtũkĩtio nĩ mbunge ĩyo o hamwe na bajeti nĩ mahotithĩtie ũkinyanĩria wa tabarĩra citiganĩte gũkinyanĩra, na akeranĩra ũnyitanĩri makĩria mwaka twerekeire. Maũndũ macio mahotaga kũhĩtũkio kũgerera mawatho marĩa assembly ĩhĩtũkĩtie. Nginyagia hau ithuĩ ta assembly tũgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra witũ wa oversight kuma support the executive na mĩtaratara ya gũgĩthondeka budget, na budget icio ciothe tũracihĩtũkia within the timeline. Gavana Ndagĩtarĩ Kĩarie Badilisha arĩkĩtie kwarĩria cikaro cia mbunge ya kaunti ya Nyandarua, rĩu ajumbe nĩmarĩkĩtie gũthiĩ rũtha. Cikaro cia mbunge ĩno cikĩrĩgĩrĩrwo gũcokereria mweri wa 2 mwaka twerekeire, kũrĩa gavana eranĩire gũthiĩ na mbere kũrutithania wĩra na mbunge ĩno nĩguo kũgacĩrithia ũtungata. Ngĩribotera Inooro TV kuma cikaro-inĩ cia mbunge ya kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.